Umuthi twi guku Embu tukiruguria bonus iria tukoretwo tukiheana o mwaka mwaka ucio urathirire kuma mweri 1 December nginya mweri 30 mweri wa 11 mwaka uyu arimi aria othe meyandikithirie gutwenderia iria na mahingitie maundu maria matwiriire ni magite na kamweke ga kwamukira njohero ya milioni 100 Kenya yothe. Guku Embu ni twaheana milioni 3,500 arimi aria matwendagiria iria. No tuhimize arimi mathie na mbere na kuruta iria na iria ria quality ria yagirire. Tukenete muno nondwa Brookside. Iria rietu ni maroragia quality ne koragwa imbega makatwenika arrange twi arimi na undu rio tukenetie muno Brookside ni matuvesaga bonus. Koguo mundu endagia iria na mwiso agakorwa na bonus iria akaenjoy. Aikari a itura ria Kaiafa mwena wa Olkalau kaunti ya Nyandarua maraikarana haho thutha wa kunyamario ni nguo imwe iria tharikeire na kuraga makiria ma ng'ombe 5 undu mwena guthukangia irio cia migunda-ini. Riu aikari aya ni moretie ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS gwika mituki niguo kumateithiriria kweheria nyamu ino itana matungia hathara makiria. Ukoretwo ari wira murito wa kugeria kung'ethanira na nguo iria koretwo ikinyamaria aikari ya itura ria Kaiafa kaunti ya Nyandarua kwa makiria wa mweri umwe riu. Nguo ino ni tumite aikari aya guikarana haho ya gutharikirwo niyo kuria tumite aikari aya manyitanire niguo kugeria kumieheria mwena ucio na gwakinya thinashara cia hwaini nyanake ciina icoka ikambiriria gwethana nayo. Aikari aya ni maugite nguo ino ni ugwati munene kurio kuona gugikinyanirio tuko wa gukia umuthi ni kuragite ng'ombe 5 cia itura riri hamwe na guthukangia mimera yao. Andu makiumaja maraumaja mena guoya kirondo ngithio tuko kinyonongo ni nguo na cia kurana muno ni nyamu nene ndirahota gukorwo igitweherera. Na kwa ihinda riri riothe ni mageretie kuhura riboti kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS no gutire ikinyo na rimwe ritacukitio kuona no marathie na mbere na kunyamarika. Turahoya thirikari uketwehereria nguo ino tondu itunyariire mugunda guturira waru guturira mbembe kuthukia nginya na ng'ombe na muno na andu mageria kuitana mandu angi matiroka. Riu ihoya riao marenda kwehererio nyamu ino kuona matirahota gutabania mihango yao ya oro muthenya niguo ya wa gutharikirwo. Ngakiuria na ka twakiuria turi aikari itura riri ya Gikumbo ka tutari ya thirikari ithui nguo ni magwa ni ya thirikari andu a KWS ka ithu tutari ya thirikari. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Gathoni Wang'ang'a. Haya, mutumia omwe kuma mwena wa Gatanga uria wari na ndwari ya kansa ya nyondo miaka 2 mihituku ni kionereria kia temirire ya irio cia unduire ni iteithagiriria kuhurana na mirimu ngurani miri-ini kuona we ni yarehariria kuhotana kwa murimu ucio thutha wa kuhimbiria mithemba ngurani ya irio cia unduire. Ni kumana noguo Matha Wanjiru ni yahugukiire wendi-ini wa mithemba ngurani ya irio cia kiunduire na kuri akoragwo agithia mutu wa ucuru na gucoka kwenderia andu toria Waithira wa Kihara aratariria riboti-ini ino. Ndwari ya kansa iria yagumeire Matha Wanjiru kwa ihinda ria miaka 2 yokire na githomo kiingi muturire-ini wake no mwe wa maria athomire ni bata wa irio cia kinduire hari kugacirithia uhoti wa mwiri kuhitana na mirimu itiganite. Tondu nderago nyondo yakwa ni kurutwo ngiambia kuthondeka indu ici cia kimerera cia unduire ngiambia kwithondekagira mianga marigo ma mitore ngiambia kwethaga mbegu ici cia flaxseed nganyuanga ndacoka kwenda gitari makana thina citakorathira. Na kumana na githomo giki reciria ria giteithiriria a Kenya aria matari no menyoreki muingira noguo akihingura mukawa itura-ini ria Gatunyu na haha endagia irio cia kinduire theri.
Mbere ya agomeirwo nĩ ndwari ĩno, Wanjiru akoretwo akĩruta biacara ya gũtuma atumia njuĩrĩ, no wendo wake wa irio cia kĩndũire ũgĩkĩra wendo wa gũthondeka njuĩrĩ, na rĩu athĩaga irio ta marigũ, marenge, ngwacĩ, mbegũ cia makorobia, mĩanga na indo ngũrani na gũcoka kũruga ũcũrũ. Ũcũrũ wakwa ndĩwĩrugaga ngamba ngomithia marigũ ma mũtore, ngomithia mĩanga, ngomithia ndũma, ngomithia ikwa, ngacoka ngathĩa kando ngomithia mbegũ cia flaxseed. Rĩu ngĩtabia mũtu ũcio ũconjoka ngatukania na flaxseed, ngatukania na mbegũ cia chia seed, ngacoka ũcũrũ rĩrĩa ũrambia ngoka ngoya mbegũ ya mũringa aloe vera nĩyo ĩkĩraga ũcũrũ wakwa cukari, ngacoka ngoya marigũ marenge me fresh, ngamaruga, ngamamburenda, ngamaitĩrĩra ũcũrũ-inĩ, magekĩra ũcũrũ wakwa kara. Kuma wĩra-inĩ ũyũ Wanjiru ndeyagagia ũboco wa oro mũthenya, na mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire ũkĩringithania na wĩra ũrĩa arutaga. Ndĩravoya Ngai mwaka ta ũmwe kana ĩrĩ, Ngai akorwo anengerete vandũ vakwa vega. Laban Ndung'u nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na wĩira wa ũrĩa mateithĩkĩte, akiuga ona mĩrimũ no ĩninwo nĩ irio cia kĩndũire. Nĩ njiguaga mwĩrĩ wakwa, njiguaga mwĩrĩ wakwa wanyoroka, na mwĩrĩ wakwa rĩu ndiguaga ũrĩa ndaiguaga ngĩũka haha, ndiguaga rĩu. Ndokĩte haha ngĩrĩagwo nĩ nda mũno nĩ ũndũ wa acid, ndokire ndanyua cũrũ ũyũ immediately ngĩanjia gũthigina, na kĩũndũ kĩu kĩa acid gĩkĩanjia gũpungua na ngĩtiga kũrĩo nĩ nda. Koguo cũrũ ũyũ niĩ nĩ nyonete wĩ mwega. No arĩa makenereire ũcũrũ wa Wanjiru makĩria nĩ athuri, arĩa moigĩte rĩu nĩ mongereire hinya wa ũciari, na rĩu Wanjiru nĩ arehete kĩhonia nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Athuri maratũra magiaga hunjia gũkũ itũra rĩrĩ, arĩa angĩ magĩtaga hunjia mamahoere, tondũ matũraga makomete itĩ-inĩ, na makoma itĩ-inĩ athuri ao, atumia ao magatinda magĩteta, athuri anga kĩ wahonokirie anga ũgĩthũkana naku. Rĩu mũthuri rĩu wothe ũreragwo ũguo rĩu gũkũ itũra rĩrĩ gũtirĩ ona ũmwe rĩu, tondũ nĩ marĩkĩtie kũhona ũhoro ũcio wa kũguthũrana na ũhoro wa toro. Pressure, arthritis nĩ ĩingĩhĩte mũno. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa aguka aitũ maikaraga tene na kũndũ kwa heho ta Nyandarua rĩ, mĩrimũ ta ya arthritis ndĩarĩ mĩingĩ mũno. No rĩu ũgakora o wathiĩ mũciĩ mũtumia kana mũthuri wa kũu nĩ mũrwaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Thengio mũno makĩria Waithĩra wa Kĩhara nĩ riboti ĩyo njega, na okorwo kĩrĩ mwena ũcio Martha Wanjiru no akorwo agĩgũtuga no ũcũrũ ũcio wake wa gũgwĩkĩra hinya na gũgĩkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũgũikĩria oro hanini, nĩ tũgũcokereria tũcoke tũharũke iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩbacie mĩtambo.